giku gitagathira guku ni kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV gikurehera ngetwo giku ndagitari Gathemba na tugithire twathie ngongo na ngongo nigetha tumenye muthuri uria tuonaga kuria akiheana kirira na watho wa Ngai na kauga ati ni murigitani twathie nginyo kuria arigitanagira nigetha atutaririe wega na tumenye urigitani wake ni wa muthemba uriku ritwa gioka guku gwitagwo CCMB Herbal Center na ndenda itekwaria mwe twambe ndigunengere mwaro nigetha tutaririe guku niku tuthira mbe na kumenya na ni tuguthoma maundu maingi muno gutaririe uhoro wa mirimu no tukuona andu magithimwo mirimu no uria makirigitagwo riu Muritu yes aheana uhoro ni njitagwo Muritu ni ningurehagira kirira na watho wa Ngai thiini wa Nyamugo TV na ni mwende murutani wakirira na muthondekani wa ndawa cia miti Paulo igire atiriri tiga gutuika murigo kuri andu ukorwo ukiruta wira ungi ni Paulo uria muhunjia tokuhunjia ni uri nogagia andu itorore wa muhothi wa andu ni guguruka ukorwo wenda kaundu we atandukaga njua akendia nie na ni ndi Muritu tokirira heana professional yakwa ni guthondeka andu na ni miaka mingi toro itana kihunjia wira ucio no ngirutaga ni ndakena muno Gathemba ni guka guku gwakwa kliniki yakwa itagwo CCMB kliniki yakwa itagwo CCMB Herbal Center na ni kigwitua wero ni ndabiririe tene yuri marwa kana we jigua ndagitari nyingi cia miti rigi ni kugutigirwo ni guka we ni guka wanywa gutigire kana we ni thutha wa kumenya miti miaka iria kuma 1956 guka ngwiraga ndarerirwo ni njindo itho wa matiba ngirerwo ni guka wetagwo ndungu ngirerwo ni muthuri witagwo gicaga itho wa marika ngirerwo ni muthuri witagwo kibere riu hindi ya bara ri andu ni marwaraga na ni ukiyo gutia kiri thibitari nie ni ndatumagwo 1954 kwagia kaundu takauga kirwo thi ukure mutimuna riria ndarikirie kumenya mitiri ona ngikura ni ndoe miti doka tuge mwaka wa 1986 ngithie na guku mathaini andu hetagwo ringetia riu na kuri ni kwa ndu kwa hehori andu ni marwaraga rimunia malaria angene malaria nyama mathukanda eno ni kwa iria makagia brucellosis na ki ngiambiriria ningi kuriko mundu agiuka akaja ndiari one ndaga ondai ithari mwe ona ndiari hagia uri ni kiheo kiria ndahetwo ni guka tukiugira ora ndakibundithitio ni guka ndaikara muno no mwaka 1996 ngiuka Nairobi kana ngigithie Nairobi ndathie Nairobi estate ya twikara githura 44 andu ni marwaraga riu ri o kiundu kiria giakire thiini wakwa 99 ngikura riu ngiambiriria kumenya miti niki kiongo kiundu kiu gikiuma riu ndaimaga 99 ndaimaga Nairobi tondu ni iguaga uthondekani wa ndawa cia miti tariu andu ingi moe mwarubaine na mubuthi no riu ri ongorora ta gwitu centro ri Muranga kana Nyeri ona ungiona mubuthi ri ni wathukire tondu kwi bataraitha yekirirwo riu we no wicirie ni ndawa iria yario no riu ningi ti ndawa ni undu andu muti ucio uraria chemical ingi ugaituika thumu kindu ta irengeri marenge me ndawa njega muno ego igutariria na tutanathi hau he marenge na maundu ma mangiri na ngondatuke hatiriri wi ndagitari by professional professional riu no ndirenda gutwara tono nyende kumenya atiriri kana ni uri marwa no ndirenda gutwara herwo mundu
na nduri na umenyori wako no ndenda gutwara no waigua ndena unduire niga tumenye ni ma unduire ni uhitukite unduire ndaigua uri ne onda kwa na itari una hari githirikari ke university hari ke yani maundu ma mothe no ndenda gutwara ngiuka ngiambiriria kuona ona wona mubuthiri kana wone mwarubaine ri ni muthukie ni tiri hari ukimerete nego ndambiririe gwiciria ngirwo ni mundu ngi atiriri ni kuri KU Kenyatta University na mitino ni maekaga research na ni mathomithagia andu nie ngijoini kure KU ngithomera na ngiheo marwa my university ane mama riko Kenyatta University ne mama tuona Kenyatta University na maandikagwo mitiria ui na merimu iria ui gutithomagwo kiundutho aza ni uthie gwetio muti ucio roiga ni ui wikwo research wako wina undu ungi makiria ri ugakihundithio uguo ni kioro na marwa maya ni nduramona wega ndamona ndamona na bisa ya graduated ndoima hau uguo ri ndwagirire kwendia kindu ona ki kiu ndi kiunduire kacha no muhaka uthie woe marwa ma thirikari ma kacha imo maya in Republic of Kenya Department of Culture imo mau uheo na beno rona ndamiona ati thini wa Kenya wewe na bachigana na nitugataga marwa maya wathikiriria waima hau ndwagirire gukorwo tari thini wa kiama ni uguthie uingire kiama gitagwo NAVEPA National Traditional Health Practitioner ni rona hanyandikitwo honorable wende mundu munene honorable hana waku idia hapo doctor ewa madona adoli veru no muhako kona marwa maya Joseph Macharia Muritu ati ungihe mundu ndawa uru kiama ni gikurio mundu ni mumui turanyitana riu utari kiama-ini utari na marwa maya ma thirikari ma university na maya ma kacha uguo wona ndwagirire gukorwo ki practice tono wira uri hatiri tofauti no wa thirikari wa kiria tofauti ni chemical na ni ndirahuthira habo wanyita cietagwo alternative medicine riu marwa makwa ni ndingigitigira ngiguthondeka tondu ndiri kindu ona kimwe itakiri ugithinaguo riu kiria ngukuongera ni gukwira atiriri central mundu angikuhe muti akunda kwira kule Central Province tondu akoneka hwari bataraitha yo rathie muti-ini uria na muti ucio onigetha ukona remedy kana hinyari ndwagirire uko hutanitie na chemical riu nikio wakio na CCMB na ndukameigua handu hangi na ndwakora ndagitari ungi ati akore nyandikitwo ni Muritu kuona ndagitari unyuite muma ati ndikahe mundu muti ungimuthukia ndo metane miuru tari ure ungethie ndio kana muno ungihe mundu muri wa muno ni guku ndikora kugo gwe mutigathi kuheana au ni uko yoguthikira okay leo ni nikio ngirutaga wira ati leo clinic ino yakwa ni open na ndiagire na Ngai ni andeithagia tondu wira wothe no kirutani no mwaka wite mwene nyaga thathaia Ngai tondu no ngithoma ibuku ria Security 47 kana kuguuririo ni ukuona handu handikitwo ati hena rui kuma Murang'a kuma Nyeri nginya Murang'a yothe na Kiambu kuhakanitio ni njui
na orwe ni ruri muti na ndumaga tora kinywa mai haria mirine ne Biblia ya guthomera Ezekiel 47 na ni muriaga nyeni tumatunda tuciaragwo ni kamuti kau no mahuti ni makuhonia kiri tigane waganu witu ri gutiri murimu utari ndawa na ni ndi na wira andu aria thomendeke maroma yari wona ni ndaheirwo ni thirikari ndaheirwo mwaka wa 2023 mathainä two nä professors naona ma professor nä harä Biblia ngwĩcia no thome hanini tathoma Ezekiel nä cigana 47 hau ũguo Ezekiel 47 12 na kuo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũu hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ icio tũhetwo nĩ kĩ andũ marathaka na Ngai ndaigua ruo mũrĩmo ũyũ ona mũrĩmo ũrĩa rũĩ rwĩ haha mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ kũmera gũkamera mĩtĩ ya mĩthemba ĩrĩa yothe ĩrĩa iciaraga irio nayo ndĩkoma mathangũ ona kana nĩ ũraigua mũtĩ ũcio maciaro mayo sandũkoma ona mathangũ maguo ona kana maciaro mayo mage mũtĩ ũcio ndũkaga gũkiuga mbembe gũtirĩ ũyũ ndwagaga no ĩgaciaraga maciaro ma mũkano mweri o mweri nĩ gũkorwo maĩ maruo magatherũkaga moimĩte handũ harĩa hatheru haamũre namo maciaro mayo nĩ makarĩagwo nĩ kĩndũ kĩrĩagwo namo mathangũ mayo matuĩke ma kũhonania wanyita rĩu ti ũndũ mũgeni nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa mĩtĩ mũndũ akĩ object reke ngũrie indo ciothe akoragwo arĩ igĩrĩ mũtĩ na maĩ nĩgetha survive andũ arĩa moigaga ndingĩnyua ndawa ya mĩtĩ rĩ nĩ arĩaga mũtu no mũtu nĩ mbegũ cia mũtĩ gĩtagwo mũhebe yes ũrĩa ugaga ndingĩnyua ndawa cia mũtĩ rĩ nĩ arĩaga ikorobia karĩ kĩ aya ũrĩa ndingĩnyua ndawa cia mĩtĩ rĩ nĩ arĩaga ngwacĩ ti mũrĩ wa mũtĩ rĩu rĩ nĩ mũthũngũ warehire kĩũndũ nĩgetha tũgarũre no gũtirĩ ndawa yenjagwo na thĩ aca gũtirĩ atĩ ũthiĩ wenje harĩa kĩrima ũrute ndawa no mũkorĩrĩa maciaro rĩu rĩ Dr. Gathemba rĩ ona nĩ njũĩ ũkĩrĩ mũthondekani tondũ nĩ ũgĩthondekaga mũrigitani rĩ ũcio nĩguo kĩheo gĩakwa na nĩkĩo thomeire ndigatuĩke mũrigo harĩ andũ ngĩmahĩkĩrĩra ũngĩkĩona igana ũkĩnjikie ndũĩ no wega rĩu ũmũthĩ na no ndĩrona harĩa hakĩrĩ na mabuku haha rĩ athũngũ rĩ ndatiga kwĩra Gathemba andũ aya nĩ maratũhenia athũngũ aya ta thiĩ medical kũrĩa thibitarĩ ici tũrerwo level 7 is level 6 kana level 1 wakorwo nĩ kũrĩ wathiĩ ũrore itĩ-inĩ nĩgetha wĩtĩkie andũ aya nĩ moĩ kĩrĩa matuĩkaga rĩ ndũgakora mũthũngũ arĩte raini gĩtĩ-inĩ athondekwo kana mũhĩndi na nĩo maratwĩra ndawa yumĩte China no arĩa me gũkũ ndũgakora na akorwo wanakora wamona kabuti ta kana ndagĩtarĩ no ndũgakora mũkawa mũhĩndi kana wa mũthũngũ arĩte raini atumia aitũ no marithagio raini na kĩrĩa maraheo rĩ nĩ kĩndũ ta mbugũ ndawa ciĩho no ũngĩenda ta rĩu ũngĩthiĩ Nairobi ũthiĩ Ngara nĩkuo thibitarĩ ya hĩndĩ yothe ĩrĩ kũrĩa Ngara Nairobi na ndũngĩingĩra na matithondekanaga na chemical mahũthagĩra mĩtĩ ya kwao rĩu rĩrĩa ndatwĩragia mũno rĩ atiga nguonie nĩ ndendire kũmenya
ibuku rĩrĩ andĩkĩtwo atĩa? Amazing power and healing. Amazing power and healings plants. Amazing power of healing plants. Mĩtĩ. Ibuku rĩrĩ ti mũgĩkũyũ wandĩkĩte. Mũthũngũ oka gũkũ rĩ, okĩrĩa akĩmenya mĩtĩ, ũngĩenda kũmenya mũtĩ ũgũkũhonia rĩ, mũndũ arũmagĩrĩra njũkĩ. Mũtĩ wothe wĩna ndawa nĩ njũkĩ irũmagĩrĩra, nĩ rutaga kĩrĩa. Ongera mũtĩ ũtarahutio nĩ njũkĩ ũra. Ũcio nĩ thumu. Mũthũngũ arĩkia gũka athiũrũrũka na ndawa citũ rĩ, athire agĩcioya ciothe, agĩcoka akĩandĩka ibuku rĩrĩkũ? Ibuku rĩrĩ nĩngũkũrutĩra hanini wone. Ibuku rĩrĩ gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe rũtarĩ. Mũrimũ wothe nĩ ũrona githĩ ti mũthũngũ? Nĩ ndũrona o macoretwo makĩrĩa mahuti mau, no we ũrerwo ndawa cia mĩtĩ nĩ ũrogi. Nĩ ũrona ũguo? Haya, githĩ ndũrona mũndũ ũyũ general symptom ya fever. Fever nĩ kĩ? Ya fever. Heho, yani mũrimũ wa gĩthũri kana kĩ, githĩ ndũrona? Ya homa. Mũthũngũ ũyũ rĩ, we nĩ araheo mũtĩ, no kandĩkirwo wega. Haya, icio nĩ symptom. Ndenda gũgũtwara, githĩ ndũrona nĩ ihuti. Ĩno githĩ ti mĩtĩ? Ĩno mĩtĩ. Ĩni. Haya, tũgũthiĩ o kahora tondũ nĩ ũgĩũkire. Ũyũ nĩ mũthũngũ ũrarĩo nĩ mũtwe. Kũrĩa nĩ mũtwe arĩ ihuti rĩrĩ. Ihuti rĩrĩ githĩ tĩkoraga gũkũ gwitũ? Ĩni harĩa rũĩ-inĩ. No niĩ ndakũhe rĩ. Ndũrenda kũigua. Ndiugaga ndawa cia mĩtĩ ũgũtũũra. We mũthũngũ ndaranyua. Nginya kũrĩa nĩ igerwo. Mothe rĩu ndenda gũkuonia. No kahuti karĩa. Ibuku. No kahonia ningĩ. Ũyũ nĩ mũthũngũ. Skin disease. Mũrimũ wa ngothi. Nĩguo ũyũ. Nĩguo ũcio. No hatirĩ Mũafrika. Ti Mũafrika. Nĩ ibuku rĩa athũngũ. Nĩ ibuku rĩa athũngũ. No ithuĩ tũheagwo mbegũ. Marahũthĩra mĩtĩ. Haya, nĩ tũthiĩ tu. Ĩno nĩ mĩrimũ yothe. Mĩrimũ ĩrĩa ĩtũragaga rĩ. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ. Mũthũngũ nĩ ngoma. Saitani. Na ndoiga ũguo nĩkĩ? Mũthũngũ atanoka Kenya gũtiarĩ ngui. Twarĩ na mũthige. Mũthige ndokaga mũciĩ. Mũthũngũ arehe ngui rĩ. Nĩ ũiguaga gatego ka ngui. Ndĩkaiguaga gaka getagwo syphilis. Ũngĩnyihia mũrimũ ũyũ ũrona haha, syphilis, venereal disease, nĩ ũraciona haha ũguo. Thĩinĩ wa East Africa, thibitarĩ ĩrĩa, yani Kenya, Uganda, Tanzania, thibitarĩ ĩrĩa ĩratũire ĩthondekaga mĩrimũ ya ũtharia, ĩtagwo Casino. Andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ. Kenyatta ndĩngĩgũthondeka venereal. Ona kũu twathomagĩra KU gũtirĩ kĩrĩa. No Casino nĩo mathondekaga mĩrimũ ya ngui, yani syphilis, UTI, ĩnona, venereal disease. Nĩ gonorrhea, saboiti nĩ maingĩ mũno, ona ĩngĩ nĩkĩo ũrerwo tiga kũhutania na mũndũ. No rĩ, wathecagwo cindano icio mũthenya. Na mwaka wa 2000, cindano ĩmwe ma 2,300. Tiga ndawa ingĩ. Cindano. Ĩmwe, ũkĩorĩte, ũthecwo mwakome hau. Thaa thita ũhũrwo ĩngĩ. Thaa 7 na thinacara, ũinũke. Ũkũhũrwo thikũ 7 nĩgetha ũninĩrwo syphilis. No riri, o nĩ maratua mĩtĩ. Ĩ ndũrona? Ĩ ndũrona mũtĩ ũyũ? Na niĩ nĩ njũĩ mĩingĩ ndigũkwĩra tondũ ndũgakĩhone njage wĩra. Okay, nĩtũthiĩ. Rĩu ĩno yothe rĩ, mahũa mangĩwonaga athũngũ mahandĩte rĩ, we ugaga atĩ nĩ mahũa. Aca, nĩ ndawa yao. Mangĩ tũkahanda huku tũkamatũmĩra. We cira nĩ kĩndũ ũngĩgũra atĩa ndege ĩngĩgũra atĩa nĩ harĩ ũndũ. Makahũrwo ndege ng'ima. Ndege ng'ima, ndege. O mũthenya. Ai, hatarĩ kĩndũ. Haya. Rĩu rĩ, ngũkwenda gũkuonia. Haya, rĩu twarĩkia ũguo githĩ ndũrona? Mwana no wa mũthũngũ. Mwana no wa mũthũngũ no ndawa nĩ citũ. Arahihĩrwo mahuti. Aya. Rĩu nĩ ũgĩũkire gwakwa. Maya nĩ matu. Mũrimũ wa matu. Mũrimũ wa matu. Ĩtiguo? No nĩ kĩĩ gĩkũmahania? Nĩ kahuti gaka. Yes. Koguo nĩ njũkĩte kana Ngai ahete thibitarĩ ĩno na nĩkĩo ndakwĩra ndĩrĩ ndagĩtarĩ ũngĩ. Woka ndagũthima ndingĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ akũhe ndawa na kana thimirwo nĩ mũndũ ũngĩ.
niwe hutie na guoko gwakwa na no ngorerie to ni ndina wira tungithie mbere ri yoguo ri niki giki ejija ndunyuaga ni ndunyua ndawa cia miti no tarora ungithoma mirimu iria ungininirwo ni jinja na ibabai no marakura ni ndurakiona koguo ri andu ni marahitia na nikio turigacokerera yugi kuru witu nigetha tuteithike tariu ni tuguraga tissue ri uragura yaki na ni kuri maigora na ni mo maitha maitu mathiaga kioro na maigora mega ngaigua ri kindu kingi we ndenda wirorere miti we nduka wekirire itatu okay no anyita ino ni miti tutirari uhoro waki ni winginya indi ni honagio ni miti gwathungu matikua gora tukuaga no we guku ureherwo ki haya ni murimu wa ngoro ure turathiithia urore wega ni heart disease ici iraria mbeca cia Kenya igathira no ngitumira miti ino ni mekite research ni ndina ugi kiria uru wa miti ino ni ukorwo uhandite handu hena bataraitha hena giko to ni ugikathia no githe ndurona ukugetha thumu haya to ni ugikire eno niki hypertension ni murimu muru muno uroraga andu aitu no kama he stroke ikwaisha thakame no matiratumira dawa iria maratumira dawa atumira nginya miri na miti mauti leo ni ne force wo kuma guku gathiere muruti to ku gutire fertilizer nathigiriria gathie marirare gukana miti gathie sukuta marmare gathie marirare South Hall niku orwadi kudidari ni thiaga nginya ruya garani muhaka wa Lake Rudolph gabata krema gitagwo Mount Kuran getha miti amerere Rudolph ni Turkana ko gitagwo Lake Turkana hau tutiathomire ndona thiaga ku nigetha gethe miti iria tariu nona muti uyu nona muti uyu umenaga mahiga-ini na ni wa kuhonia pressure ningi kuhe pressure ngai andeithitie ri ni uhonaga no kuria wiragwo guturo nyuaga ndawa cia pressure raiza uru ni umenye ndawa witie uru ni umenye muti urongorie uru kone gutongaga themba ri agucia igire mundu wibia muno aya ni twathie niki giki ero ni nathi na niguo thina uturagire githe ndona uyu niki uyu ni murimu ndiuga ni ukumenya tondu githomeire giki ni thomeire mikiha yaku ndigukwira no ndigetha ukigure ndawa no ndwagire gukua wagirire wathiuruka kwa muthungu akurema ri uke kwa CCMP ukuire kuona ni ndire moshari ni nona thibitari na akata ni moshari no aria ni mamenyaga gutiri kindu magwa maraka moshari haha ni urute wira na kigongona kia ngai no andehera mundu uyu muhonie nituranyita yes haya tutana ndimu ndanyita riu no anyita ha ndanyita riu ohoro wa miti ndarikia kumenya na muthungu nyahuthagira miti muthungu ahuthagira miti ni maheni kai bukure ari ndade na riu ri kumenya atia mundu ni mwogo hayo ndayo kana kuira ni nderadura ukimenya atia ni ulcers dina cio kana H pylori kana gastric dina yo uri ni kuri indo muthimaga nacio hau ni horo tukinyete muthungu ni mwega gitugire mwega tondu juice ucio ri we watwiraga twakuhe miti no ni mwahonaga no ri technology ni okire nene ngurite machine cia goro machine ya mbere ajira ni haratura tuwe gukunda korogoconda China ya marahuthira miti ri ni mathondekete machine
ona ngera kunjira nie ne ngukwira haria aratura ni ndahuthira ni ngurita macini ngukuonia macini ndathie ndathie haria rabu tuthie step to step ni getha riri uguo raigua ri menye course kindu kira kibata ona gitumi kia wirwo haha ndukahe mundu muti tene twarugaga na kibuyu no riu ni uthio thimirwo thiini wa KU kana Kemuri maroma ona ngithii na Kemuri moigaga ni dai ni mega ni uthii muti ucio uthimwo macini-ini uthondekwo wega uthiwo turanyitana nigetha umenye kindu gitagwo dosage kiu kindu kia mbere dosage riu tutiga ndongikuga kibuyu utwarire mundu tondu ngirithia dawa yothe yandikagwo keep in a cool dry place ona kiki ungiga irio ungiruga irio haha ri cikare thiku ithatu ri ni guthuka ithukaga riu ona dawa akoera ri dawa njega ri na ni urugire ri no rathie nayo rami iguru ri ati kege kombe gikiro kuhana mahindi tigara mundu kwaria mona ite kumamena ito nduru dawa no ihire ni riwa yagia heho iyo ti dawa wagirire uthondeke riu nigetha tuthie Kemuri kana KU tuthiaga handu ha kuruga igathiwo ati watahia gaciko gaka kamwe no unywe kiroko na hwaini thire nyamu ina hinya netwanyitana haya hekiuria boria icokera rigi ni uri machine na ne hwari na machine riu machine ingi ngigura ri nigetha we wanjira ndiraigua ha tariu example unginjira urareo ni mutwe ri mirimu ni tatu ogwe urie kana juge ni uthariti ati kindu kingi ngoragwo mundu ndagakuhendie ungigwana wikibiki ucio ni wira wako hu plaster no ngiria kindu kiuru gitonyenda kiongo nikio kirikwe kiongo ni gigutura to nikio kina gikwire hena thina ukite heindo igitugo andu aria mari onu kiongo thina umite ona ungithuka maitho matuke ni marwaru no kiongo no kire kuria to ni ku maundu mothe makiri mundu akuaga ki gukua niki gukua ti ukue guoko ona akua ina guoko ona maitho we namo no ni brain to ni cijira guoko ukira ne gukua hoti wa maundu macio mo ya brain ni ci mundu ni tablet thithirite mwaki ni uri gukua niyo Ngai agacoka agakuhe ngai nona ngai ikoragwo cia ni cia kicio ungihuhia uru kana ugie murimo wa mani yani homere tugaga ya maniuru no mwaka ngai ici detect kana cigwe he kindu gioka uru ni gukwarat ni kuiba kana iwe stikomotebo sirakwira atiriri he kindu kiingira home no ni urigia homere ya maniuru ni warwara maitho wiharirie riu ndu mutirakiaria nikio rarigwo ni ukurio ni igago ngai tiga gucihutia waigwa cigekathe waigwa ngai ni ciarehe thina tiga gwikira cumbira tuonaga tene akara gutha na muiko yakwira wiharirie matu maku ni marwaru uthi kwi ndagitari wa matu maitho ni mathuka uthi ugathimwo maitho ni uwagia homa iri gwe homa igiaga maronda guku thiororwo ukagwitu ni igego riaku ni riagia thina magego riu nikio Ngai ikirire nigetha iga sense yes iringi ikoragwo njegeke ungigutha ukiara githe ngai yo ndiugaga ona ukigaga TB kana murimo wothe wa githuri ngai ni kurigwarigirwo no ungihutia ina karuo kanini yakwira wiharirie he kindu giathukia githuri keingira James ni aingira yoka githuri na riu guikare no riu nduri muri ugakirwara kana tiguo hari cie maguru-ini
ati brother yaku brother kana njira nyongo ya mwana mathugumo ni wathie wahe savings kana ki wamba kuigua ngaici ni cionaga kunene muno no tondu nduyu gaikiragereria murimo kaingi no ngehegwo no ngehegwo kanyamu gothe kaundu gothe karithuka thiini wa mwakiri cio sensor. Okay. Riu thimo macini ciaku no nyende kire department iyo wingi. Very good. Tondu muthikiriria wakwa ni arikia kumenya na amenya ni ndagitari. Ni ndagitari qualified. Nyamugo FM na Nyamugo TV tumenyerete Muritu akirehe kirira na watho wa Ngai. No muthenya wa umuthi twakiuga tumurehe nigetha tumenye uria ekaga na uria arigitaga andu. Riu turenda guthie department iyo wingi nigetha riri nituguthie hari machine icio ingi guthie nigetha na ndirakiona akira mugeni hari tarakimenya kana ni murwaru niki murwaru ucio ona ni wega muno uguka nigetha riri tugerie kuona thina wake ri ukuoneka atia na kumenyeka atia thina wake. Guku ni kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV nekwira ori na namba citu cia thimu na yukuheo namba ya thimu ikoragwo ari kibugu 7 2 kibugu 9 kibugu 9 ithatũ 2 nitwakira CCMB Herbal Clinic. Very good. Muthuri muthomu muno muthuri graduate kuria KU Kemu ni kuko muthia Kemu ni kuria rugongo na no tuthiaga cia kaya mugaka ni ga githuri ugo ni kahuthagirwo ni madagitari ma mothe ugo gutiri murutagirwo kumenya thina wa mundu kaya mugaka machine ici ugo ni kuga machine ici no ihuthagirwo thibitari hatiri tofauti ni ati cia habo ni machine cia kuria bosho utana ni tana kuhe dawa one mweri no muhaka guthime pressure na kanyamu gaka niko gwikira matu niko taradagika ngoro yaku ihuraga ndagika cigana gaka ni karaigua nginya ngoro. Yes ni ukora ini ungikira oguo wekira oguo ndahutia githe ndorakaigua leo ni getha mukiha waku tiku leo ni getha hota guthima pressure yo yaku nguigirira machine yako ya pressure na ndigekire gaka niko gakunjira urahura maita maigana kuko nudo guthoma ana speaker okay urahura nginya ngoro muthikiririo kaigua ngoro du ndaigua maita 79 ndo ahena nyie tondu ndaigua maita 79 hiru leo ri Nyamugo TV ni ndakena ni gukinjerera na riu tuguthie department maiki muno maku ega tukimenya atiriri tondu oguo tukwihokeire ta Nyamugo FM na Nyamugo TV uturehera kirira na watho wa Ngai niguo ega riri mundu no ahure thimu Nyamugo auge atiriri nie ndina gathina gaka na gaka ndina murimu urajirire we nduthondekaga ndwari andu matware ndwari na woka itana ba ndwari ndo cia kukuria tatwarite urekio ni watho wa ndwari naguo murimu ni urimu wone muritu ne uthondeka akorwo ti urimu we naguo ri wina murimu ni nguthondeka no ndugakone nyuko arumire ni kindu kina uyite tona ndaguthondeka kunyua ndui Ngai ndari theru na ndigukwira na nigukwira ringi tondu urokite ha mwicunge maundu meri ona ndagitari wa India kana wakwa tangithondeka kirumi kia nyukwa na kirumi kia Ngai ithu tuthondeka murimu tondu no muhaka tukirware ona kuria Misiri andu ni marumagwo ni nyoka na mageka atia na ruka ni ndagitari na ndirakwira muthenya ungi ndirakwira Kinyata muigai arerirwo ni kungwa magana ari ndagitari ti wa chemical ni heo itwara na gaigire wi ndagitari biu wa Ngai ni wi munabii aduna ni getha ugakiona ukona uyu ni bunjwe nayo uyu ni ithe arumire no uke haha ngurore ona ndigahuthe machine cia kwa gwire we inuka ni tondu riu ri yukene ugikanjira ndungiukahunjira ndaturwo ni haha niki nikugo gwite hambiriirie ri utwaritwo thibitari riku
riu hindi uri ndaguthoma no kiutigia guthomera ni gakuheo ni Ngai Ngai angĩnjĩra roho ngĩnjĩra ũyũ tigana nake ona ũndeheire mbia niĩ gathemba korwo nĩ mbeca nyendaga ichugu cia kũguganya ingĩre millionaire mĩaka ĩyo ndakwĩra kuma tu thiri ona gũtiarĩ mũndũ ona gũkũ woĩ ndawa gũkũ kwarĩ andũ anini na arĩa maragia ndeto icio rĩ ndamathikĩrĩria Ngai ũguo tiguo ndarutĩtwo ũhoro wa mĩtĩ na rĩu rĩ nĩgetha tuĩke atĩ tũgũgĩthiĩ department ĩyo ĩngĩ tũingĩre gũkwa Nyamugo FM na Nyamugo TV tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũcokereria tũcoka rĩu tũingĩre kũrĩa thibitarĩ-inĩ nĩgetha tũkĩone ũrĩa arathima andũ na tondũ handa ũrĩkĩona hakĩna mũrwaru nĩgetha athimwo tũmenye thĩna wake na ũrĩa Muritu arutaga wĩra wake. Very good. Thank you. Thayo twacoka thĩinĩ wa Nyamugo FM na Nyamugo TV. Ririkana o wega ngwĩrire twĩ kwa Muritu gũkũ CCMB Herbal Center nĩgetha tũthome maũndũ maingĩ mamwĩgiĩ na tũmenye maũndũ maingĩ gwĩciria no arĩkia kũmenya na maya nĩ ndagĩtarĩ ũrĩ gatũ na rĩu ndĩrenda ndona ena mũrwaru harĩa mũrwaru ũrĩa nĩ gũkorwo haha na niĩ njehere haha njoke mwena ũrĩa wa mwaro oke mageithanie na tukĩmenye ũrĩa ũkĩrigitanaga nĩguo nyona niĩ thiĩ na harĩa thome ũrigitanaga nĩgetha rĩrĩ mũndũ akahũra thimũ Nyamugo rĩ ũrĩa arenda kũrigitwo rĩ arĩ to thimũ ngakũmageria ũguo nĩ 0720 90 99 32 na koko kwa Nyamugo TV na Nyamugo FM ngera kwaria na management ya Nyamugo FM na Nyamugo TV ukahura 0738 35 30 57 no kiririkane oro wega ũngĩkĩbatara njohi ya mũratina no ikuoneka na njohi ya mũratina nĩ ndawa yeni njohi ya mũratina nĩ ndawa ya bata tonto njukinithie kahungairwo kiratina na kĩo nĩtũĩ wĩra wakĩo nacoka tũgakĩmenya ũhoro wĩgiĩ ũkĩ tũkamenya ũhoro wĩgiĩ maĩ tũkamenya ũhoro wĩgiĩ ngogoyo nĩ yakĩgwa makĩgwa-inĩ ni thayo rĩu nĩ gũkweheria nĩguo nake mũndũ wa nĩgetha nyone mũndũ ũrĩa nĩgetha nake mũndũ ũrĩa rĩ ingĩrĩa ro haha yes ndagĩtarĩ wĩ mwega ndĩ mwega mũno yes ani ndio kwitarĩ na ũru ndoka gũkuona nĩguo ndaigua mwĩrĩ ũgĩthumbũra akiuga njoke nguone ngetha ngĩone ũrigitani thĩna waiga na wakwa ũrarutia mũtwe ũgathiĩ ũguo nganogerera mũno makĩria taiga gakobia kau hau nganogerera na kũigua mahĩndĩ magĩtuura nĩraturwo nĩ mahĩndĩ arũme matituragwo nĩ mahĩndĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa twendaga kwamba kũmenya rĩ nĩ ũrĩ wagwa na ngari ndanagwa nayo ngakorwo itarĩ na kũgũrũ kwega ũcio nĩ thĩna mũnene wa gũkorwo wanagwa rĩu rĩmwe rĩu gũthukio rĩ nĩ o ũrĩa ũragĩkũra toguo gĩkaga atĩ no na tũthiĩte ũguo rĩ no tũkĩgeragia although kũrĩ ndagĩtarĩ wa kũhũra mbica nĩ ihũragwo ithuĩ tũthondekaga mĩrimũ ta rĩu toguo ũroiga kũnogerera no kũnogerera ti mũrimũ ĩndĩ nĩ tũgwetha nĩkĩ kĩngĩtũma ũnogerere mĩrĩre no ĩtũme ũnogerere tondũ rĩu mwĩrĩ nĩ ũrageria kĩgurĩte rĩ thigari cia mwĩrĩ nĩ irageria i-absorb irute mũndũ nĩ arutaga kĩu kĩingĩra mwĩrĩ na njĩra ya gũthithina toguo ũrona njĩra ya kũharwo na njĩra ya gũthuguma rĩu ũngĩkorwo ndũthiĩtie ũguo process ĩyo
higo nĩ ikuruta wĩra ũkaigua wĩ mũnogu nĩ overloading. Anyway, no tũgerie kũmenya tondũ ũngĩigua ũkĩnogerera rĩngĩ pressure yaku ĩ thĩ, rĩu rĩ nĩ thimaga kamenya harĩa thĩna maũndũ macio mothe nĩ thimaga. Koka mĩaka 40 wĩikaraga kũ? Suburb. Ũguo ũraigua no njĩrĩirie kahinda kanene nĩ thiĩte thibitarĩ ta mĩaka igana? ta mĩaka 5. Wĩra ũrĩa wanaruta nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa ndutĩte mũno no wa kũrĩma na matinga. Kũrĩma na itinga? Heavy duty. Na ũngĩrora haha nĩ handĩkĩtwo mĩrimũ yothe. Ũkũnyita na guoko gũkũ ũguo, kĩrĩa gĩothe ũrĩaga kana nĩ ndawa ngũkũhe rĩ, ĩtonyaga na mũmero ĩgathiĩ nda, ĩgĩcoka gũthiĩ kũrĩa gũthiĩ. Wona nĩ yakana? Ĩyo nĩ mood 4. Karakoma cenji gaka ũma nĩ ũrĩ waturwo nĩ nda, yani nĩ ũkoragwo na thĩna wa nda. Ndaima macini-inĩ ĩno ũguo rĩu ngũgũtwara he macini ndĩnayo haha thĩinĩ, mũndũ nĩkĩraga ũrugarĩ. Tũranyitana rĩu twohaga mũndũ na agĩrĩire kuohwo ũguo mũcibi ũcio, ũkũyeyuca nginya maguta marĩa we wĩ namo mwĩrĩ, nĩkĩo wĩ hau. Warũkia ũguo twohaga, no ũnyite, atumia nĩo twohaga, ũnyite ũguo hau ũguo, na weno tiga magũrũ ũguo na mwena. Ũguo ũrore haha, nĩ gũgwakia ngwakia ũguo, njoke thoma haha. Haha nĩkĩ? Treatment 30. Aya ngũmĩhe ithaa. Nĩ yathiĩ mũno 42. Kwagĩrĩire ithaa rĩmwe Yakinya. ngũmĩra start. Ngũrora haha nĩ yambĩrĩria kũhũra. Ĩna therapy, ĩna positive, negative na treatment. Rĩu hau ũgũikara ithaa ũtekuma o ũguo. Basi ngũkũheaga example atĩ ũngĩoya gĩtũngũrũ saumu, haya rĩu kĩrĩa we ũkũrora nĩ kĩrĩa gĩgũthumbũraga mũndũ atangĩkwĩra, na ndũkainaine, wainaine nĩ ũgũikara. Haya cindano atithecanaga ĩkĩorora Kokaingĩ piũ. Ya,
Yes, guku ni kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV tukakiona muthuri wetagwo Kariuki akirio haha thibitari-ini wa CCMB niyo kire ni undu wa kurigitwo na egukite anogereire nginya mahindi nginya kukurio ni mutwe maundu maingi gwatuika ambe tondu ananyua dawa nyingi muno ambe arutwo dawa icio iria ciana korwo thiini wa mwiri giko giothe gikorwo gi thiini wa mwiri twakihuthira machine gwitagwo live detox. Yes tweria gathimu nigetha tuthome live detox. Yes muthuri gwitwo Kariuki karibu sana thiini wa mitambo ya Nyamugo FM na Nyamugo TV. Uraigua atia mwiri ndiraigua wi mwega kuma ndaikio haha ndaigua mwiri wathio nogokete wega kwa mahinda ma ndiraigua canjamukite gucanjamuka wega piu na ri tondu ni ndirona umite giko kingi biu ngwiciria ici ni dawa iria wananyua kengwire gogarai maira piu macio akiri maguru maira mai macio ni maira piu no ni wega ucio muthuri ona moima piu maundu make ni mega piu nya ndwara nginya kuho riu ni ukuhona nginya kuho ego ndore Kariuki ni wa ndwara me gukuru